igiri makihota timu ya Poland kwa gwiciria ena choice njega muno haria mbere, especially Sar. Gwiciria Ismail Sar ni muthaki ungihota kuoya namba ya Sadio Mane na njira njega, na especially tondu bakorwo magithaka hamwe kaida karaihu muno. Ungirora timu eno ya Aliou Cisse kuma hindi yo ahiro timu yo, I think 2016 ni miaka mingi thaici, na akoretwo nayo thiini wa African Cup of Nations, akorwo nayo thiini wa the past World Cup. Ni kuga atiriri, he has built quite a chemistry in the team. Na koguo ona Sadio Mane agiehera, kile gikwaga muno ni motivation factor thiini wa timu yo, no ti undu ati wegie muthakire muno. Those teams ikora na thaki ingi muthaka thiini wa mabũrũri ma Ruraya ni cikora na squad njega, kindu kiria tukinene muno kiagaga. Na example yo ndagi bigweta tondu is a very important thing. Ugirikana hindi yo mathaka thiini wa African Cup of Nations finals mwana wa Cameroon, handu tuonire Sadio Mane magicokania na Salah. Uguo Ismail Sar ndangihota gwika uguo tondu no kamwana kanini. But these are big names, they can match each other there. Wow, thank you so much. Asante sana, netwake na muno makiria na ngoda kuheo Jeni mweke ucio nigetha akire macambiki uro wa gukigirira kuria washabiki.com nigetha mundu ukwenda kuigirira akimenye ekuigirira ihinda-ini riri tondu mapema ndio best. Thank you muno referee. Orio oga mapema ndio best, na turonete ni wega twita shabiki kuheana Qatar jackpot in an early time. Tutigweterera ginya hindi ria mathako marambia niguo andu maigirire jackpot. Koguo ungienda guthaka jackpot no uigirire mwena wa SMS uria tugire utume kwi 29063. Hiyo ni SMS namba itu. Wenda ku deposit bia ni 290063. Na tukoro na raithi muno deposit ginya mwena wa SMS to muhaka uthiu mwena wa pay bill, uthiaga tu SMS ukandika deposit, okoro ni 10 bob kana 20 bob ukandika, arafu ugatuma SMS yo to 29063. Ni kuheo prompt ile ya M-Pesa. Wekire M-Pesa pin yaku usoke utume. Okay. Urogota wina smartphone kana uthie cyber wigirire mwena wa website ni raithi zaidi. Ukona hawi iguru handikitwo Football World Cup outright. Uthiurore predictions yothe, no kuhiga, no kuheo yellow card, ni group iri kwiga sida, ni group iri kwiga shine muno. Kwina markets yothe ugenda gucagura. Na apart from jackpot, games yothe cia jackpot ni cigakorwo available na no bet na ciringi igiri. Okay. Yes. Ukwenda kuigithia u? Ni ngenda kuigithia my mom Felista Wajiko, me mwena wa Gitengera na family yakwa yothe, na all my co-workers mehari ya shabiki.com. Wow. Yes. Kwa sa family yaku umegeithie. Isia. Thank you so much. Tokena muno. Hinda riu tukorwo na kibia kigima. Next week tulio nawe. Tulio haha. Mungu akutupatia nafasi. Yes. Na gia tukinye thiini wa World Cup. Yeah. Riu nikiwagiria geithie Jerio na ninde muri atiriri. Jackpot iyo iratiganithio na kahinda kaigana atia? No muthenya. Game ni ucio muthenya. Ndigo ndio haha. Ina game ithathatu. Right. No rather kana ciringi 8 peke yake. No muthenya wina chance ya gucinda 60,000 shillings. Wow. Ona ni raithi. Na ruo ngeigirira ginya thaici games tarabia ukaigirira umuthi ugachambua, rucio ningi no wigirire taru game ya mbere ni Qatar na Ecuador. Umuthi no wigirire Qatar, rucio kenyigirire beti wege Ecuador icinde kana draw. Wow. Thank you so much. Asanteni sana. Nitwake na muno makiria isia no gena ihinda riega. Jeri, thank you mugena ihinda riega. Riu ndenda gutigana wini nigetha okenake atwire nuwe nake muthenya umuthi nigetha ahote gukorwo kimuria kiuria na mundu roguko akimenya na akigiria na horo ucio wa ukimenya ucio akiri na kiheo giake gukorwo akiamukira gia kuma kuria washabiki.com na nigetha kigena ihinda riu riake nake ukigwa wega. Nayo githia hau nigetha ukigirire wina mweke mwega muno makiria wa gukorwo gitonga wathi kuigirira haria hashabiki.com. So kuhaha tuguthii kwini na nigetha agitutware maundu ria twaria mahana. Let's go. Hoy mi gente viene aquí a celebrar. Todos nos vamos a quedar hasta el final. Digan si sienten el amor que quieren dar, como una ola que nadie puede parar. Tonight, da-da-dee-da-da-da, east to west, high and low, up and down our patio. Tonight, da-da-dee-da-da-da, east to west, high and low, it's going down. Así como bienvenido, welcome home.
choses bien plus subtiles. De bon augure comme un salam ou un sourire. C'est évident qu'on atteindra le toit du monde de tous unis. Thank you so much, asante sana. Na twacokereria nigetha turikiririe na Winnie gukorwo kiuria mugeni uria twina ke muthenya wa muthe. Winnie, horo waku? Mwega fiu. Ehe. Ndamuthikiriria yes. Na ithuĩ twoka nĩ ũndũ wa trivia. Yes. Na muthenya wa muthe turi na mugeni turathirĩrĩka nginya kuria Runyenjes. Nĩkuo mugeni witu aumĩte Inoro nĩ rũĩ. Karibu sana, utugethi no twire kwanyu niku. Ni wega mbitawa Lewis, nyumite Embu Runyenje na ndutagaira no imwaro. Wow, thank you so much. Wiharirie kuria ciuria? Ni varĩtie muno. Wĩvarĩrĩtie. Mũria kĩũria, nĩ varĩrĩtie. Reke twanjĩrĩrie. Nĩ goalkeeper ũrĩkũ ũhonoketie timu yake ndigafungwo na bao nyingĩ muno thĩinĩ wa history ya World Cup? Tim Howard. Sorry? Tim Howard. Aha, gĩkombe kĩa mbere kĩa World Cup gĩetagwo atĩa? Kĩa mbere fiu. Gĩetagwo na rĩtwa rĩa French, Jules Lemit. Aha, rĩa mbere fiu. Victory. Victory. Rĩa mbere fiu gĩtanoka nyingĩ gĩcenjio in 1946. Mĩbira ĩrĩa ĩhũthĩkaga mũno mbĩtĩka-inĩ cia World Cup yumaga kambuni-inĩ ĩrĩkũ? Adidas. Ndaretirira nginya ndĩkie kĩu. Gĩkombe kĩa World Cup kĩanaiyo maita merĩ. Twĩre kĩiyirwo mabũrũri-inĩ marĩkũ? Rĩa mbere ya England. Na kerĩ kĩa Brazil, lakini kĩa England nĩkĩonekire, kĩa Brazil nginya gĩmũthĩ gĩtanonekana. Aya, mbĩtĩka cia World Cup cianakanjwo maita merĩ. Twĩre ciakanjirwo nĩkĩ? Ciakanjirwe 1942 and 1946. Nũndũ wa mbara cia thĩ. Nĩ ũndũ wa mbara cia World Cup ya thĩ. Mbara ya thĩ. World War. World War okay. Tony anakĩmenya fiu World War okay. Okay, era kĩngĩ. Mũria kĩngĩ. Nĩciarĩka niamenya. So, Lewis niamenya. Thank you so much. Lewis, asante sana. Ngumbe t-shirt na ngumbe ngofia njega kuma kũrĩa gwa Shabiki. Tondũ nĩ gũthiĩ teke. Sawa sawa? Thank you muno. Yes. Thank you so much. Twakena muno. Mere kwa heri. Thank you muno mwirori wa Inoro TV. Hau niho tugukinyia muthia tabarĩra yaitũ ya muthenya wa mũthĩ ya mbĩtĩka cia World Cup. O nginyagia Jumatatu kiumia gĩũkĩte tindia wega. Thank you so much. Ugenda ihinda rĩega, ugenda weekend njega o nginya hĩndĩ ya Jumatatu gĩũkĩte tukimũrĩka maingĩ megiĩ mbĩtĩka na gĩkorwo wenda kũrio kĩũria nĩ Winnie ũkĩandĩke namba SMS 229488. Asante sana. Ugenda ihinda rĩega. Thank you DJ Togora Fari mwenyewe jina mwake ni JK. Have a good one. Au sio? Thank you. Mundu nene taika ithano ithu tuhana Optiven ni tura develop mukawa munene muno wa family twina area ya borithi twina provision ya playground ya ciana citu tuhorere thimu otha icigo ku Optiven 0790 300
Collect fare kwa boda au matatu ukitumia ViewPay cashless na uqualify for bima ya 100,000 shillings pamoja na medical cover ya 20k na permanent disability cover ya 100k kwa 5 bob pekee. Dial *236# today to start using ViewPay cashless. Niliacha nimu akitusumbua akipata 30% max. Nani amefunza mtoto mdogo kuibia mpaka anapata 90? Hatuko mahali ulituacha kama sikio. Tulishagundua siri.